Shoka kurumirira gwiciria no urekerie riciria ni undu uchumi ni gukundera urakundera kwaria mana na njira ndaihu kana nguhi uchumi ni urakundera iganda ni irahingwo koguo anake aria mandikitwo kana opportunity ira ciari ho cianake gukorwo makiandikwo iganda-ini icio ni guthira irathira aria marorera biacara-ini ni twaigua wahecimiwa haha magitwira ati ona biacara nacio ni cikoretwo ciri nditu muno ni undu wa uria uchumi uhana aria morira urimi-ini ona kuo gwatuika urimi ni ukoretwo muritu muno riu na university na technical colleges na kino kuruta mararuta ciana nita part ya system imwe itara function ndu imwe ni ra function mwena uyu kiganda gya kuruta ciana kumahe skills na kumathomithia na kumahe exposure no kirathubuka iki very active no kiraruta makiri na makiri ma ciana na kio kira kiagirwo gukorwo gikimamukira nigetha gicoke kumonera mawira kumatwara biacara-ini urimi-ini kiu nakio ni kirarema ni kihotomete riu disconnection ya those two parts igakorwo ati riu ciana ni ciratuika desperate muno riu kwina a lot of desperation honestly a lot of desperation not just here but in all those other countries twali horo acio nikio urakora ona kwagia na kaundu kanini gukagia na mirurungano kana gukagia na demonstrations na mirurungano ya andu gukorwo mataiganire na uria wathani uhana riu rira hagia na ka opportunity kanini kandu kuona handu mundu angithi kuruta wira andu ni maretikira guthie na Kenya ni andu metumaga koguo mundu angiona handu hena ka opportunity kanini ni mutugo wa Kenya gwituma koguo mundu ona ni arauga kaba athiaga kwire kuo akirwa ni undu ona ikara guku angitaruo ngirora mitandao-ini uria mara justify social media-ini gukorwo magithie kuo kana aria marenda gukorwo magithie kuo mundu ni arauga ona ni kaba gukua getha gukira gukua nduritie maru ni thina kaba gukua ndugamite ngirwa getha ni undu na ndaikara guku no gukua ni mathina maria meho rugo nigo mararia mitandao-ini rugo ka realize ni desperation era matwara basically alright ngwicira nitwarira muthingi mwega wa thina uria munene haria ungikorwo umite ona gutuika tutanarekeria hau no ingienda gukuria atiriri o gatakati-ini kauga gukorwo ati kwina thina ucio ri thirikari ndukuona ta he handu ringi irahana ta irarigoya hanini ikarekereria maundu makahanika na niho hau he gutuingiria thiini wa ndereti ya kurania maundu uria mahanikaga nginya mutaratara ucio ungikarika thirikari ya Kenya ni ratified several conventions cia kimataifa iria cikonainie na maundu makonainie na maundu ngurani imwe ya sheria icio ni UN Convention on issues of human trafficking na hene ngia maundu makonainie na mercenaries the UN mercenaries convention ya 1989 riu sheria iria cia kimataifa cikonainie na maundu maya na ni kuri Geneva Convention ya 1949 ungirora Geneva Convention ya 1989 na ni kuri nyamu metaga additional protocol yekirwo mwaka-ini wa 1977 ni ciheanite na njira nene maundu makonainie na mahutanitie na maundu maya ma anake tugukorwo magithie murimo na igacoke kaheana obligations taru ngirora ona ta international criminal court convention iria konainie na maundu ma ICC maria ni tui horo wa Hague muno as Kenyans iria ya ratifiedwo 1998 ni ciheanite na kwa njira nene maundu makuruhanite na maundu ma andu gukorwo magithamio kuma bururi uyu mathi bururi ungi makarwe na igacoka ga place obligation ikahe thirikari gwita obligation niki ni ta uigirereki wa gukorwo ikimenyerera thirikari ciothe ni iria ci ratified convention icio ni cihetwo responsibility ya gukorwo no uigirereki wa kugiririria anake aitu kana andu aitu kuma bururi uguthi bururi ungi mahana ta arui
ni undu umenye ona kiuria kira kinene muno na andu matali maroka kuyuria muno ni and I think that is one of the areas people need to know. No ume bururi uyu ukarwe bururi ungi under 3 conditions which are very important. Weta muraia ka weta muraia kana weta ex army, ex police, ex whatever, you know, he maundu matatu na mau nimo twagirwo ko tukiuria muno makiria. Anake aya aitu marauma guku mathi makarwe Russia, marathi mareta party ya recruitment ya the regular recruitment, tukiwe kana recruitment whichever way, kana ni special recruitment ya kurwira jeshi ya Russia, the official military ya Russia, the Russia's armed forces. Marathi male party ya Russia armed forces, kana marathi male ta mercenaries. Okay, tutaririe niguo niguo gutariria kana marathi male ta mercenaries, kana marathi male private contractors. No ginya twote guthathaurania exactly nundu hau niho maundu mothe mari na hau niho andu matali marahota kumenya wega nigetha morie ciuria ira ciagirire. Number 1, mangikorwo marathie ta party ya marita recruited thiini wa Russia's armed forces, then ni makwatain status ya gukorwo ati acio ni official combatants, acio formally ni combatants, ni mujeshi wa Kenya Defence Forces, kana South African Defence Forces, kana Uganda's People Defence Forces, like any other military including the US. In which case men are more rights na men are more protection, more rights yake like no understand. Men are more rights under the Geneva Conventions ya 1949, including the additional protocol ya 1977. All the 4 pieces here Geneva Convention ile twetaga international humanitarian laws, kana law iria citumikaga hari go conduct warfare. Ugo ni kuga atiriri, protection ya mbere manginyitwo marita prisoners of war, hena right iria mena cio kuringana na formally uria sheria haro irwagwo. No magikorwo mari mercenaries, magikorwo mundu ciarathiri ari mercenaries, sheria iyo ici sheria cia international ile international humanitarian laws, the Geneva Convention, I think article 49(1) ya Geneva Convention, na ugicoka urole the UN Convention ya maundu ma mercenaries, it should be article 47. It is very clear that mundu cio anyitwo ni jeshi cia Ukraine haro-ini ino ndari na any protection under the Geneva Convention ya 1949. Ugo ni kuga atiriri, aratreatwo ta criminal. Ago ni undu umenye aginyitwo ari prisoner of war he uri agirwo gutreatwo. Nugukora Red Cross ni mararekererio kumu access ni akuheo treatment, hena conditions iria agirwo gukorwo akigwa nacio thiini wa jera kuria magitwaragwo prisoners of war. No menye akoni jeshi ya Russia no ginya ma conduct interviews now, mamenye mundu uyu ni wa rank iriku, ararwira kitengo kiriku kia jeshi ya Russia, aumite ku originally, na Russia hidio ni gukorwo ginya na gucenjania kwa prisoners of war, koguo no benefit neyo. Na agikorwo ni mona rigi ni mukenya no ma choose go contact embassy ya Kenya kuria Russia kana Ukraine, nigetha mahote kumenya uria mangimu extradite kana uria agicokio Kenya, kana no ma decide kumunengera na moko-ini ma UNHCR, United Nation High Commission on Refugees, kana mamunengerane kuri International Organization for Migration, nigetha etherwo uria gucokio Kenya. Especially magirikia kumenya ati mundu ucio arekorire kuu na njira ya kuhenio, ahenetio ni wira aoka kwandikwo, aracoka arakorwo ati we ni kuhenio ahenirio no arokire kurwa.
macinari ungikorwo macinari ni kindu kigiritio muno hena sheria macinari ni kuga ate macinari ni mundu urarua for private gain ni mundu uthiete kuria kurwa ni undu wa we private gain yake we ndari thiini wa regular services cia any of the armed forces cia bururi uria ararwira ni undu angikorwo taru ungikorwo ri muje taru jeshi ciothe cia Kenya ni kuri uria Geneva Convention iko yugite no nginya ranks iria already ni makoma moi ni undu no nginya guko kwina mena that information ati mundu ni arwagira jeshi ya Kenya kana hena list ya jeshi ya Kenya kana ni makumenya ule magukipa kuona information iyo no we no ume guku wandikwo uri ta mercenary uthi ukarwe ni undu nurarihwo yani ni ta biashara ni ta gugate ni mundu cio ni kurihwo ararihwo is private gain durarwa you are not loyal to any country ti ati ni federa ya Russia uroya ukauga ndi loyal kuri Russia we loyal kuri besha ni tole tugaga atiriri the difference between terrorism na banditry alright terrorist arwagira a cause na nikyo tutingihota gutigithukania undu cio na ideology no nake bandit arwagira benefit yake arenda kurage nigetha gutunye ateithike ejinufaishe we mwenyewe ejifaidi we mwenyewe riu uguo niguo macinari ahana alright nake private contractor nigukora ringi mundu cio ringi ararwira ni mundu kambuni iria cikoragwo kuu ringi ona mundu andikitwo ni kambuni ta ciitagwo the Warner Group iria yoikaine muno na nikoretwo ina activities within Africa like Central Africa Republic, Congo and so on and so forth, Congo Brazzaville and so on and so forth. Riu kire mundu agirwo gukorwo akimenya ona hari aria marathi angikorwo ndarathi ari party ya the regular army ya Russia kana armed forces ya Russia ari ugwatini munene muno ni undu taru sheria ya cia Ukraine ni ciheanite ati na mundu anginyitwo haro-ini teyo for instance we mercenary no kuho nginya miaka 10 no kuho up to 10 years ni undu wa gukorwo ati we mwenori we mercenary ni ta criminal na hindi na communicate kwa muhiano tondu ire ngi njiguire yauga no nginya ni ma communicate ire ni hako nginya na communication no ino hatire ukire criminal we criminal koguo we oroho na sheria ciao no bururi wa Kenya decide ringi ku intervene through the regular channels embassy ya Kenya kuria Ukraine igerie ku get in touch na ministry ya defense kana ya foreign affairs ya ku magerie ru follow proper channels no menyeru we uratitwo ta criminal already no menye prisoner of war that itagwo ta criminal ni undu ni part ya regular conduct ya or regular or conduct ya regular warfare koguo ria kwina haro ni undu haro ni legal haro ikoragwo iri very legal haro cia kimabũrũri ni ciko cire very legal ni undu nugukora Ethiopia na Eritrea ni mauga ni makurwa haro yo ni koragwo conduct under particular rules ni kuri rules cia conduct international rules for conduct of warfare na nikyo rigwa for instance agikorwo Kenya ni kuga ni guthi kurwa na bururi ungi no nginya bunge ratify decision iyo ona tungimatuma mbere no nginya decision iyo ituike regularized ni bunge koguo na gatiba itu ni hanite uria haro yagirwo gutuika conducted Kenya tutingikora tukirwa na bururi ungi tutarumirire tu oro uguo no nginya sheria irumirirwo na hakinya hau ha sheria na nikyo igwaga the International Criminal Court Convention ya 1998 is very clear how war criminals are generated and how war crimes ni define what are war crimes nyodo war ni very legal but no ikoro illegal under certain conditions ila she explained it on the international humanitarian laws including the Geneva Convention na additional protocol 1977 na again the sheria no ya the UN Convention on the mercenaries ya 1989 ni heanite horo cio ndu mercenaries mari hotene miaka ya thiku ici andu matigwete muno horo wa mercenaries ru ona tukiari horo wa mercenaries andu ingi no makoma kirigo ni horo wa mercenaries ni ma existete miaka ya tene ni undu he kaida mabũrũri magarũragwo ni mercenaries mercenary magathi makagarũra ni andu tuge no ta ya private contractors tuge ta tuge for instance akina Warner Group and many others that exist andu kana thirikari kana
andu aria mareganite na thirikari magathi makahaya andu mena skills, andu mathomithitio kurwa muno na mena equipment cia kurwa moke magarure thirikari. Na nikio kwari ginya na era ya assassination ni ciekagwo ni mercenaries and so on and so forth. No rumenye thiku ici andu kira moi muno ni maundu ma terrorism. Ni undu na terrorism ultimately igeragia ku overthrow thirikari ni occupy power. No before kira kio ikaine muno ni mercenaries irere yari na maundu ta assassinations and so on and so forth. All right. Like in this case ya anake amarathi Russia ri. Report iria cirauma na kuu hihi aria marahota kwaria ri. Cirauga ati o me front line. So ndiyo we wita mutaramu wa maundu ma kiugitiri riria ukuigwa mundu ni atumwo front line kaundu kau no gakuhe definition ya imwe kwa imwe kana hihi mundu ucio egikiro kia machinery kana egikiro gia private wamweta private ke contractor kana gikiro gia gukorwo ati ena agreement na jeshi ya Russia. Ndungihota kumenya ni undu riu in that theater ya between Russia na Ukraine. Agikorwo uraruira whichever side, either as a mercenary kana rigi as a private contractor or as an officer of the regular forces ya Russia Armed Forces. Decision ya haria mundu ago place kana kuigwo mbere kana kuigwo gatagati kana kuigwo thutha ni ya commanders. All right. Commanders aria mara conduct theater yo operation yo nio iyo ni decision ya no toria mubira ugithakwo kiharo-ini ni gukoragwo kuri aria makoragwo diona mubira muno no ni kuri aria makoragwo mbere gwicania nio mwita strikers ni kuri midfielders na ni kuri andu a defense. Riu uria formula area mako decide ni yao riu no mauge nigetha ma protect their critical assets ningi ni andu ao aria mena uzoefu munene wa haro ni makuiga andu aya marehetwo foreigners aya the foreign fighters ni makureho haha mbere nigetha mahane tari buffer between aya ao na aria mararwa nao. No toria foresters go example igi ungirora ta maundu ma Al-Shabaab nigetha wa Kenya igi manje kura Al-Shabaab magicoka Kenya ni aria mathiite kumarita foreign fighters ni ule monire mathi kule manatwaro haria mbere nigetha makoroni wa mbere gukua na ni makumateithia go collect intelligence kumenya andu aya mararwa nao mariku na generally go push mbere. Of course nio magukorwo makiria mbere gugituika hamwe gukua na injuries icio na maundu mau mothe but iyo ndingihota gutwira kana mundu ni mercenary kana ni private contract na private contractors monekaga muno riri tariu kuria go example nigetha tuote kumenyithia aria maratwirorera the differences between those two or those three. Mujeshi wa kawaida wa thirikari wa jeshi ya thirikari ya bururi ucio niwe tuleta a regular officer tukiuga ucio ni an officer of a regular army. Mercenary ni mundu uri ukomboretwo ni muthigari wa gukomborwo wa guthi kurwa agakomborwo koguo hau ni undu ni ararihwo. Private contractors kaigi makoragwo mari andu aria macungaga tatuge kuria kurarutwo madini kuria kwa mining kana kuria maguta mararutwo taru kundu kurarwo ta Congo ta Eastern Congo DRC. Ugakora kuria kurarutwo minerals kwina andu mandikitwo ni kambuni iyo mari agucunga andu acio mararuta wira ucio. Na wira wao o mari interested ni na ku protect how kana kiganda nona kana wabici fulani ira irahusiana na maundu mau kana go protect ka corridor fulani haria minerals ici ciarutwo ciragererio nigetha cihote kuma nja wa bururi ucio. Kaingĩ gĩtũmi gĩkoragwo gĩkĩ tondũ gũkĩrĩ na thirikari ona bururi ta ũcio. Gĩtũmi nĩ atĩ either kundu kuu ni kurarwo na thirikari ya kuu kana jeshi ya kuu busy na haro frontiers icio ingĩ cia haro. Taru tuge bururi wa DRC nurarwa na M23 kuria mihaka-ini yao na Rwanda koguo ni makipitwo very busy kuu
na iganda ici cia no cikorwo ciunĩtwo nĩ foreigners nĩ marona matingĩhota kuona ũgitĩri kuma kũrĩ jeshi kana borithi cia bũrũri ũcio o no mahae private contractors na mostly nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa regular armed forces cia mabũrũri mangĩ mũndũ akĩritaya no nĩ oĩ kũrũa nĩ oĩ ena ũhoti ũcio ena skill ĩyo na capability ĩyo acio nĩo moyagwo ta private contractors o wĩra wao tu nĩ gũ-protect aya so ina a commercial angle to it no matirĩ interested na kũgarũra thirikari no nĩ kũrĩ mercenaries nĩ political nĩ ũndũ mararũa haro ya kũhagũra mwena ũrĩa ũngĩ kana kũhagũra thirikari no nĩ kũrĩhwo mararĩhwo ti party ya bũrũri wothe ti party ya jeshi o yothe ya bũrũri any of the countries tarĩu arĩa me Kenya ti party ya Kenya ti party ya Kenya Defence Forces that is the difference but you cannot be able to distinguish that easily tarĩu makĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩngĩ nĩ magũkĩheo uniform ya bũrũri ũcio wa Russia koguo no kĩmona mena nginya uniform tondũ ona mbica icio nĩ tũtũmĩirwo exactly rĩu ndũngĩhota kũmamenya nĩ ũndũ no menya uniform nĩ ĩteithagia kũ distinguish ona nĩ mara interact na birarũ cia Russia absolutely rĩu ndũngĩhota kũ distinguish kana mũndũ nĩ mercenary kana nĩ ũndũ no menya korwo arĩ mercenary na rĩngĩ magĩkomboretwo nĩ thirikari ũndũ thirikari nĩ ĩkomboraga mercenary ĩngĩona ndĩrĩ na hinya wa kũigana kũrũa na rebels for instance na ngũkũhe example ya the Central African Republic president ona no aikare ũguo one ndaretĩkia jeshi yake na ndaretĩkia borithi ciake na nĩ arona ta cingĩmũhagũra rĩu hau niho mathiaga magakombora mercenary rĩu na thirikari kana nĩ kũigua president ararangĩrwo nĩ mercenary nĩ ũndũ rĩu nĩ arona either jeshi yake ndĩrĩ na hinya ũcio kana ndĩrĩ na ũgĩ ũcio wa kũhota kũrũa na mwena ũrĩa ũngĩ kwa mũng'ethanĩro koguo rĩu magakorwo thirikari ĩyo nĩ ĩramenya nĩ kũrĩ na mercenary thĩinĩ wa bũrũri ũcio na nĩ unofficially nĩ metĩkĩrĩte ma operate so in the case of tuge category ĩno ya mbere mũndũ nĩ athiĩ hena consent ya nĩ ya kũingĩra thĩinĩ wa jeshi ya bũrũri ũcio nĩ consent yo yagu hena consent ya kũingĩra ya category-inĩ ya mbere category-inĩ ya mbere no nginya hangĩkorwo na consent no kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũmenya atĩ nĩ ũndũ I know andũ no magerie gũtũmĩra clause yo kuga andũ a marathi nĩ andũ agima na nĩ maheanĩte consent as in gĩceria nĩ wamenya ona ũrĩa mũndũ angĩcoya affidavit kwĩragwo harĩa mbere atĩ ndĩ mũndũ mũgima gĩkĩro kĩa mĩaka 18 ndira make decision ĩno under any coercion whatever no nginya tu establish atĩ hatirĩ na coercion maũndũ matatũ hatirĩ na coercion mũndũ ũcio ti kũbũcwo arabũcwo mũndũ ũcio ndaintimidatetwo ndatheretenetwo nĩ ũndũ ndũngĩmenya no amenya kĩũria kĩa mbere nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ no akorwo nĩ atheretenetwo aingĩre kana a travel kũrĩ Russia bũrũri ũcio wa Russia na aingĩre haro-inĩ ĩyo ĩtorĩa rĩngĩ mũkĩonaga thenema-inĩ yakorwo hena mũndũ akĩo kidnapĩtwo kana rĩngĩ akĩrĩtwo agakorwo nĩguo gũgũthiwaga gũthiĩ ABCD hena coercion intimidation kana threat ĩhũthĩkĩte number 1 na kana mũndũ ũcio nĩ aheanire consent no nginya arĩa marathuthuria mamenye kana mũndũ ũcio araingĩrire out of free will without under no duress no coercion no threat no intimidation ngona kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere koguo ndũngiuga atĩ nĩ ũndũ hena consent nĩ asainire maratathi nĩ aheirwo maratathi ya sign rĩu uge atĩ nĩ aheanire consent nĩ ũndũ maratathi maya maingĩ rĩrĩa andũ marenda kũhenia andũ na consent na agreement ũrehagĩrwo agreement ĩna maratathi ta 100 kana 1000 rĩu ndũngĩhota kũmathoma mothe ona nĩwonaga ona bengi thaingĩ mũndũ agĩthiĩ kuoya rũni na we desperate no abatara mbeca icio bengi makũnengagĩra maratathi ta 50 ũsaini rĩu kahinda kau ga gũkorwo ũkĩmathoma no mathuthurie na njĩra ndahiũ rĩngĩ ndũrĩ na ndũrĩ na hinya wa gũkorwo getha wakiri nĩgetha wakiri agũtare akwĩre agreement no ũrĩa ĩrauga na tarĩu ta acio marathiĩ Russia no ndaiguire ũmwe wao akiuga ndamonete anga K47 akĩaria akiuga K24 akiuga atĩ maratathi mau maheirwo mandĩkĩtwo na kĩracia koguo yo na ndanyita matiramenya nĩkĩ marasign rĩu consent ya gĩthemba ta kĩu ti legal ndũngiuga hau hena consent na sheria itũ nĩ heanĩte ũhoro ũcio na njĩra ndaihu ĩyo Trafficking in Persons Act 2010
nĩ heanĩte ũhoro ũcio na njĩra ndaihu kuga hena consent no nginya consent yo thuthurio araheanire consent under what conditions or under what circumstances. Alright. Ngwendete tutanaingira ũhoro wĩgiĩ agreement he kaundu ngwenda gukuria kegie mundu wa category te uguo mbere ya hau uguo nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV uhoro wegie Stahili app mwiroreri wa Kameme TV Stahili app ungime download thiini wa thimu yaku kuma haria ha Play Store wina mweke wa kwihotanira data bundles iria cikuheo kana ukuheo na cigukinyira na njira ya raithi muno no ni warikia ku cokia ciuria ciothe iria cikiuritio thiini wa mubango ucio wa ku download Stahili app thiini wa thimu yaku ugacokia ciuria icio na gatagataine kau uguo ungetio special code ugekira Kameme TV ni ugukorwo urikiti mutaratara ucio wa ku download Stahili app na riu ugagikorwo ati ni ukuheo data bundles ororio hatari uhoro wa gutinda ugieterera ningi ukikihuthira Stahili app gukorwo ati ni ugwika shopping thiini wa matuka matiganite maria makire thiini wa list iria heanitwo hau ni ugukorwo ukihotanira kindu gitagwo cashback thiini wa thimu yaku na riu uhoro uyu ugukinyire tondu kwina unyitaniri munene muno wa endia indo ngurani athondeki indo na nginyagia matuka manene ta mama supermarket na matuka mangi manene maria makire mubango-ini ucio koguo gibarwa giaku kinene ni gukorwo ki download Stahili app thiini wa thimu yaku turathi na mbere na miario guku thiini wa studio tukigeria guthurima ni ha mathenya mangikorwo mari undu ati nginya anake kuma guku bururi-ini wa Kenya ni marathi uguo magekora me bururi-ini wa Russia haro-ini ya Russia na Ukraine na hihi akenya makigie na ugi wa ukigireria maundu maya gugithie na mbere kaundu karia ngwendete gukuria ni atiriri taru mundu angikorwo thiini wa category yo ya mbere ukugwetete na nema ne aiguanire na ndagitindikitwo ti coercion ti ko intimidatwo ni ingirete hau age tuika ate kwa muhiano ni kwaumira mutino rege ni agurara o haro-ini kana rege ni akua o haro-ini yo ni abatie gukorwo akirihwo riu nomenya irategemea na sheria cia bururi ucio ararwira ni undu ta riu ithe gutikiri wa Kenya mararwira jeshi ya US nitiguo kwi aria makiri thiini wa jeshi no acio ni aria trained absolutely tukauga atiriri ni kuri acio mari jeshi ya US mundu ni recruitirwo na njira ria yagiriire thiini wa jeshi ya US na kaingi mundu ucio ndakoragwo ari foreign national ni undu kindu kia mbere akoragwo ari citizen wa bururi ucio koguo you see nigetha ukorwo wi category-ini yo ya mbere ati wi thiini wa regular armed forces ya bururi tugeta wa Russia mostly perhaps even exclusively no nginya ungikorwo ri citizen wa bururi ucio koguo kindu kia mbere ni conversion ya your citizenship in instances where for instance bururi ucio ndwitikiritie dual citizenship kana any multiple citizenship then uguo ni kuga no nginya denounce citizenship yaku ta guku Kenya angikorwo kuria matingi gwitikiria ukorwo thiini wa jeshi uri ti mabururi maingi mangitikiria mundu akorwo ari dual citizen no korwo wi bururi-ini ucio kirwa jeshi-ini ni kuri mabururi mangigitikiria no ti mabururi mothe for instance koguo kindu kia mbere ni denounce citizenship yaku ya bururi wa Kenya ugituike we nduri mu Kenya nigetha wingire magwitikirie wingire jeshi-ini ya Russia no gituike citizen wa Russia uguo ni kuga benefit iria ciothe cira accrue kana benefit iria ciothe mujeshi wothe wa jeshi ya Russia angikorwo akigia onawe no ugicigia kuringana na sheria cia uria ciugite uguo ni kuga ungigurara haro-ini yo ni magukuoya ni ugukorwo ugitwarwo thibitari ni ukorwo na njira nene ringi ni maguku demobilize ukiume thiini wa jeshi utuike veteran ni kuri benefits cia veterans ungikua ni kuri uria sheria ciao cikiugite makota gukorwo makirora andu aku kana benefit iria ungiheo wa kwira haro-ini yo ni category ciothe acha no yo ni undu no menya riu wewe mujeshi wa no ta mujeshi wa Kenya benefit iria mujeshi wothe angikorwo akigia nacio tuge thi gutikiri na for instance twina turamita tera twetaga Forces Memorial Hospital the National Defence Hospital kana Defence Hospital
riu ona tukiuge mena thibitari ciao cia jeshi cia kwao riu angigurara haro-ini ni agutwarwo thibitari-ini ta icio ni akwe evacuate kuma kuri war front iyo battle front iyo atwarwo thibitari arona njira nene ko ni unikite maguru arona njira iyo akiheo maguru ma kiria I can't remember what they are called and so on and so forth na ringi hena benefit icio no riu ari macinari ari moko-ini ma kambuni iria ya Muhaire ndari moko-ini ma thirikari ya kuu koguo ona ngikua mutiri na basis ya kota guthi go claim ati ni murenda any kind of benefit ati mwiri ucio utuike urehwo guku kana mundu ucio ni aragurarire muge ni mukumathitanga nigetha mundu ucio akiheo services cia medical. It is impossible ndu bururi ucio nduramo recognize officially da recognize wo bururi-ini ucio ngwiciria no wageria gututhereria mbica ya uria maundu mangikorwo riu ringi mahana no riu tareke tucoke guku bururi-ini agreement ici marasainire no tukorwo hihi tutakiri nayo no ni maundu mariku mundu angirora ta kiria twitaga red flag riria waheo agreement maundu maria ungiuga maya ni red flag maya madoretie agreement ino ona nginyagia mawira maria marathio na guku Qatar na kuria kungi red flags ne ta iriku kindu kia mbere ugwagirwo kurora ni kambuni iyo era ku recruit no menya angikorwo tuge ni visa urathi kugira na ni njui to nginya visa igirwo embassy reke nyambe theri hau visa ciothe cia kuma nja kuma bururi uguthi bururi ucio urenda guthie ti ciothe hianagirwo embassy acha ti ciothe hianagirwo embassy iria ingi ciheanagirwo ko ni kuri kambuni mabururi mahayaga ma kumateithia go process visas ni undu ta riu ngikio kana South Africa ni macenjetie no South Africa matihanagira embassy cia kiria visa ciao embassy-ini ciaheanagirwo he kambuni thirikari ya South Africa ikomborete iria ikaga processing ya visa but mutaratara no uria mutaratara ucio heanitwo ni thirikari no na wathi embassy ni magukwira kuri kambuni acio nio makomboretwo ni undu ringi ni marenda kweheria mururungano wa andu kana ni marona process iyo ya visa ni costly ndu makona ni toria thirikari irakombora ngari handu ha kugura cia borithi wakora the leasing program ya motor vehicle ya ngari cia thirikari marakombora kuma kuri makambuni ni marona matirenda gwika fleet management maintenance servicing fueling na matigiro murigo wa ku dispose ngari icio cia thuka riu aya ni kuri thirikari nacio cirona handu ha gukorwo maki process visa kuma kuri embassy ciao ringi matire na personnel a kuigana kana marona process iyo ni tedious na ni costly makona kaba mahaite kambuni otoria kambuni cihayaga firms ta cia kumamanagera maundu ma HR kana maundu ma finance is the same thing koguo to nginya visa ikorwo iheanirwo embassy but embassy no nginya ikorwo na record of course finally that particular nyamu yo tuleta visa ikuma kuri thirikari ikuma kuri thirikari no process ino ya interviewing ni ya kambuni koguo eno ukorwo hatiri handu kahutania na embassy so ndakuria kiuria kiu tondu one of the victims ri na ngwiciria rugano ruo kugwetaga ni turekite guku Kameme TV arauga atiriri kana kuratuika na family yake kauga atiriri ona mathie kwi embassy ya Russia kwa muhiano ri makerwo visa ndeaheanirwo ni embassy so ngakiuria atiriri ona angĩkorwo nĩ kambuni tuge ĩkĩhaĩtwo ya kũruta wĩra ũcio rĩ record cibatiĩ gũkorwo kwa embassy so in that case gap ĩngĩkorwo ĩtaha ũguo rĩu already ĩrakwĩra rĩngĩ nĩ exploitation ya that particular gap na no korwo rĩngĩ nĩkĩo mabũrũri maingĩ mendaga kũingĩ absorb maũndũ-inĩ mau ma gũkorwo atĩ rĩu nona ta rĩu angĩkorwo rĩngĩ ndikĩũĩ Russia ũrĩa maheanaga embassy maheanaga visa ndikĩũĩ kana mutaratara wao ni ati no nginya witware embassy nigetha ugikwo interview kuo na urihe embassy no kiria njui ni ati mabũrũri maingĩ ni kuri mabũrũri ti mabũrũri maingĩ no ni kuri mabũrũri maria maugaga we no nginya uthie kuri kambuni ni kambuni itahutanĩtie na thirikari no nio mahetwo hinya ucio nio makomboretwo ni thirikari gwĩkithia andũ interview cia kuheana visa na magakĩheo conditions no igwa handũ ta hau
thirikari taru tugeta togo kurakirwo no muge tutia mu interview tutimoi nona there can be a loophole there mawakiri maria mekite international laws no mahoteli gi gutuhenjere ona njira njega ni undu riri the obligation ni ati visa that particular visa yaumire kuri thirikari kogo thirikari iri na obligation na record icio kambuni no nginya transfer kuri embassy ni undu ndungikorwo gi travel na embassy dioi nigetha information niyo embassy no iheana information niyo kuri immigration ya mwena uri ungi nigetha ukiingira airport ni marakuona ni marona nuhetwo visa already Nuona information niyo na record icio no nginya mangikorwo nacio no amenya hangiumira gathina ta kau no maruge no hagakohe na kauraithi kau gakuga atiriri ithu tutimoi na nima mundu ucio rio visa wahereirwo ku no ako interview ire hatiri handu aragweta embassy haya no tugicoka hari ukuritie red flags iria ciagirwo kurorwo ngugaga iyo ni imwe yacio no nginya urore background ya kambuni ira heana visa no ndu tuge ingi ni travel agency na ngene kambuni ici cia go facilitate maundu mau mandu guthi kuona mawira no rafatara gwika a little bit of the background na ni njuga kindu kia mbere mundu agirwo gwika ni kuria our immigration department ni undu natani ni njui andu manakorwo magithie kuruta wira ni marahenio ni maguthi kuruta wira na nja na ringi mundu agoka kanjuri atiriri ni ni arona ringi no ngoro ngimenya ni hena andu maranjira ni makundwara nja kuona wira na ndirenda ndute mbeca kiasi fulani gamera the only way ya kumenya kana niguo uria immigration ni mari na namba cia irio ngihura nigetha omere atiriri makwire kambuni no nitumioi kana tutimioi ndu ndungikorwo we ugitwara andu nja wa bururi na nduri na license no nginya ungikorwo wina license undu red flag ya keri ya gatatu ni ati mundu ni maragwitia mbeca mbere he mbeca uretio mbere na hatiri na uria ungicokerio mbeca icio ungiakuiguithania nao kana mbeca ici sina gray areas ndorahota ku understand what is going on. That could also be another red flag. Number 4, in the event utana kinyara bainya hari arenge taru one of the cases ni ate ona gutire kindu metagio of course ate the agent kindu kiria fataraga no ciringi 30 iria cianeanagirwo airport cie cash. So haha atire mbeca ciretio ate iria ungikiura agacia traveling agacia guthi gwika atia no riu naigua mbeca ta ici ciretio 30,000 cash mundu ucio ni kuga basi darathie kuria arita regular. In fact oni already it explains what I had said. Uragitio mbeca cia kingiri 30,000 angikorwo then ura recruit uthio karuire the regular forces cia Russia. But shirathi kuri agency no irago facilitate ni cia ki according to the explanation ciale cia agent but something else here gwĩcia nĩ to explain ire uhoro wegi uria rĩngĩ mũndũ angĩkora category-inĩ ya mbere ya kerĩ kana ya gatatũ no in this case araingĩ marauma gũkũ Kenya na matiramenya atĩ marathiĩ wĩra ũcio mũndũ rĩngĩ akerwo agreement-inĩ wathiĩ wĩra wa security no ndũnakĩrwo atĩ wathiĩ kĩ wathiĩ kũrũa so in that case hau ũguo no wĩna thĩna nĩ agent kana ne thirikari etatamburukitie guoko wega ikane atia. Of course thirikari ina role ni undu thirikari ndiagirwo kwalao andu tacio cooperate thini wa bururi matamoi. Thirikari ni agirwo gukorwo ikimamenya na thirikari otole tugire ina obligation under the international conventions nyingi muno including yo ya UN convention on the issue of mercenaries ya 1989. Thirikari ni agirwo gukorwo ikimenya actually sheria yo ni very clear ni agirwo gukorwo igi prevent andu ayo kuma gutuika recruited na guthamirio bururi ungi makarweta mercenaries. Koguo of course failure mbere ni thirikari gukorwo yala wandu tacio gukorwo makioperate thini wa mihaka ya Kenya without any license na matali na any oversight na matali na any way of regulating them. Number 2, mundu cio urakorwo akiran agency yo na njira ya kudeceive Kenyans ati mathi kuria wira already onira kwira hena element ya human trafficking nundu mundu ucio ni kuhenia henetio hena misinformation na mara exploit vulnerability ya mundu ucio nigetha atwike lured into gwitikira go travel. Undu wa gatatu mundu ucio we mwenyewe ura recruitwo
wendekite enough due diligence ndarorete kambuni ino ria tukuga ke background ya kambuni ino mbeca ici nagirwo kuria ni ciake contract ino kana agreement ino arasign ni agirwo kumithoma na njira ndikiru nigetha ahote kumenya kana kwina gray areas na angikorwo ni arona ni ndaihu muno ethe orie kana no aheo kamweke ga kumithoma kamwira misainite kana a involve wakiri koguo mundu ucio gukorwo wendekite due diligence yake na no akorwo atamikite ni undu ringi we ni vulnerable ni utore tugire vulnerability rumana na utuika ati ena low levels of awareness ndari na githomo gia gukuhota guthoma nyamu iyo na kumi understand kana kumi interpret uria agiriire na nikio arabatara gwetha wakiri na ringi akorwo ndari na mbia cia gukombora wakiri na akorwo ni hatikitwe hatikaine nene muno condition icio no cikorwo cikihotithia mundu uyu gukorwo agisaina agreement ataramenya but for instance immigration ndungiuma Kenya utagereire airport of course ona wagerera mihaka-ini ya our land boundaries kuri na immigration ni ona tapati ya thirikari ni magirwo gukorwo makirwa mundu uyu urathie either Russia kana mabũrũri mariganite na Russia na of course they assume airport ni gukorwo kwina to immigration peke yake kwina intelligence officers kwina borithi cia mitha ikero nyingi ale magirwo gukorwo makirora mundu wothe urauga ni arathie bũrũri wa Russia kana mabũrũri makonainie na Russia riu acio ni magirwo gukorwo magiscrutinizewo kurwo mundu ucio arathie ku arathie gwika atia agency ira ramsponsanire ku mbeca cia rutite ku you know uthuthuria ucio ni wagirwo gukorwo gikuya airport kamwira mundu ucio arekereirio gukorwo akioya ndege kuma nja wa Kenya koguo hau ni haronania no hakorwo hari na some element of weakness no the other most important indicator ya red flag ni agikorwo agency ino ni renda gukorwo ikidetain passport yaku ni magwitia passport na ni jumu netagio passport ni getha ringi ithie kirwo visa no passport yarikia gwikirwo visa angiko visa ni manual ni karatathi karia kekagirwo passport ini ni kuri visa citakoragwo either ingi cikiri manual kuri mabũrũri mataheanaga ta Australia ni juma tiheanaga visa manual ya gwikira passport ini angikorwo ni wetirio wagirwo kunegerwo gucokerio passport yaku tene nigetha wiharirie go travel no angikorwo ranegererwo passport yaku airport ni muthenya wa go travel hau hena gathina kana visa ranegererwo hau airport ni muthenya wa go travel hau hena gathina na gukona ni provision of that kind ati no negererwo visa yaku well irategemea na sheria cia bũrũri ucio raheana visa the visa issuing country sheria cia uria maugite uhoro wa kuheana visa but in line with what is commonly what we could say is the common tradition about the issues of visa watiga passport yaku embassy kana watigira kambuni ira ikaga processing ya interview kuria waikire interview magucokagiria passport yaku tene nigetha umenye kana ni waheirwo visa kana ndunaheo kana nura travel no ungiona handu ranegerwo visa airport ni thiini umenye already nduradeal na thirikari iyo tio normal process gutiri bũrũri unengeranagira visa airport ni muthenya uria ura travel akorwo ni agency umenye hau hena issue no ndu wa keri raini-inĩ ĩyo angikorwo visa we wagirwo kureherwo wikare nayo passport-inĩ yaku kana ukirwo ni waheirwo visa angikorwo ni electronic for instance no ngikorwo ni warutirwo muciĩ gwaku ugitwarwo ithamirio-inĩ ringi thiini wa bũrũri waku ugithio kigwo tole ndironaga gukirwo angi megithiria kwina detention Kitengela Athi River aga Thika kwina camps kundu andu marathi makaigwo metereirwo guthamirio already irakwira that's a clear and typical indicator ati hau hena human trafficking ni undu gutiri tondu nita kuhithwo ni kuhithwo no menye in fact niyo indicator ya gatatu hena an element of restriction ya movement wigitwo hau nigetha mamoni nigetha ndukaumeja ndukarie na ndukonane na andu ndukaheane uhoro ugu ni kuga ni kuhithwo rahithwo na ndungitikirio kuma hau no ngienda na nduri na passport yaku mukanegerwo passport ya airport-ini ugu ni kuga we ni go traffic or traffic you are being trafficked out of the country na when you are being trafficked you lose all the powers and all the rights according to them but of course according to the international and national laws you have every right no according to them ni ma withdraw rights ciaku ni undu riri ni ma ko restrict movement freedom yaku ya movement freedom ya association freedom ya expression ni ciamba cieherio ndungionana na mundu ndungiaria ndungiuma hothi haria
already rakwira there is a major issue there. Alright. That's another red flag. Kaundu kange ndenda tuhutererie niguo ringi tuthii uguo turikireirie visa ri gwicia ni gukorwo na category citiganite cia visa no nginya ikionanie wathi gwika atia bururi-ini ucio itha wathi gucera wathi kuruta wira and I'm using case study iria twina cio aya makauga atiriri visa ciao ciathomaga mathie gucera nona no contract ri nayo rauga mathie kuruta wira gapu yo no nyende ume address na no nyitithanie na kaundu ka riri ka taru umwe wao ri visa yake yari gatagati ka mweri wa kanana na mweri wa October na nginyagia thaa ici ndakire aragicoka so hau naho habathaire guthii atia na information ya gatatu ya thutha-ini ni very important ni undu angikorwo visa yaku waheo ka visa ka mieri 3 uguo ni kuwa wagirwo gukorwo cokete kamwira visa yaku expired no angikorwo ndwakorirwo wacoka uguo ni kuwa we illegal immigrant koguo already we illegal immigrant bururi ucio no uguo ni kuga wagirwo kunyitwo gutwarwo igoti-ini na wohwo kana ucokio bururi-ini wanyu warikia gutumikira kioho kiria ugikorwo hetwo ni igoti no igwa iyo ni gukuongera vulnerability nigetha ukorwo nduri ku bururi-ini ucio legally uguo ni kuga ona bururi ucio ni weyeherie ni kwiyeheria ureyeherie ni gwithema urethema nawe nigetha unginyitwo kana kungimenyeka wi ku o makuga wi ku illegally visa yaku yagirwo ku expire mieri 3 after mieri 3 koguo kiria meka ni magucenjia status riu watuika ta criminal thiini wa bururi ucio koguo already bururi ucio ni ta wa gwithema ni wa kweherera ni undu riu visa yaku ni expire koguo na nduri ku legally koguo no ngiuragwo ugurare haro-ini iyo already ni ta weyeheria ho ni undu riri ukiri ku legally utakiri nginya na visa utakiri na status nduri na status ya visa ku and it's a very delicate situation ni undu ni magu convert into a criminal already na undu ungi visas ni serious status ni kuri categories rather kuri category ya students mundu thiete ku ta student kuri mundu thiete kuria ta tourist ni kuri mundu thiete kuria conference wathi mucemanio ni kuri mundu thiete kuria wira riu ndungi breach category ya visa yaku ati utuike ati we urathiete kuria ta student ukorwo ukiruta wira ona angikorwo urahetwo visa ya miaka 5 ndungithi kuruta wira angikorwo urahetwo visa ta student na angikorwo urathiete kuria ta tourist ucoke ukorwo ugithoma we no wa breach terms na conditions cia visa yaku koguo iyo already ni mandikite ku visa ini yo terms and conditions visa cianagwo na under terms and conditions uo ni kuga already ni violated conditions icio koguo wiku illegally wanyitwo no kudeportwo kana ukiambe wohwo riu ale manathi kule na visa cia tourist magacoka magathi gutuika ni kurwa riu umenye already agikoni ta machinery bitugire machinery akoragwo kuria for personal benefit ni kuri hwararihwo mushara wa gukorwo akirwa andikitwo kurwa na tipati ya regular army ya bururi ucio uguo ni kuga ni a breach terms na conditions cia visa yake riu nikio ndirakwira riu mundu ucio ni mundu very vulnerable ucio ni mundu very very vulnerable ni undu already visa hetwo ya mieri 3 ahetwo visa ya tourist period ya visa yake ni expire koguo already eco beyond the period ira agirwo korwo ari kuo ya mieri 3 number 2 category ya visa yake athiete ta tourist na riu ekore ta combatant riu already nginya ni violated that other condition ya that particular visa riu mundu ucio riu ni vulnerable ni undu ona nyitwo kuria riu ona bururi ucio araruirira magukorwo makiuga mundu ucio ni illegal immigrant koguo ni criminal koguo na nginyitwo ni mwena uria o makinegotiate gucenjania kwa prisoners of war ucio ti party ya list yo ucio ni criminal ucio ruti party ya list yo ni undu haro-ini taru nuronire Israel make negotiate na andu aya magwitwo acio mararua nao kuria Palestine Hamas party ya conditions cia kunina haro irari gucenjania
Hamas manegerwo prisoners ao, of course matingikimeta to Israel legate prisoners of war ni criminals ni according to Israel ni matira recognize the state of Palestine. Kogu matiwe ati Palestine in a regular army. And secondly, aya nao manyitetwo ni Hamas matiari combatants. No ni hali na gucenjania imaugire macenjanie ni gucenjanagio prisoners of war. That was going to be my point basically. Riu gugicenjanio aya aitu akuma Kenya mekuria already tipati yacio ni criminals acio ni criminals acio matigenego Russia negotiate on their behalf na ndingehota kumatetera riu mari moko-ini ma Ukraine yo mako decide ule marenda gwika nao na nitugire kioho thini wa Ukraine kuringana na sheria ciao ni miaka 10 na ndukariganirwo atiriri ona Russia ni mari sheria yao ira prohibited kana igretie maundu ma trafficking in persons. Kogu omenye ona already no maraba makauga ithio na twina sheria itu iregretie trafficking in persons, so we don't promote trafficking. Of course ni menayo ungithoma sheria cia article sheria ciao cia criminal code yao mena article 127 ni igretie maundu ma trafficking in persons. Alright. Ndenda tulekererie na ndenda tu haha na tutiko explain no utaririe na second 20 ugwete tu na second 20 thirikari riu ingekate guteithia cio mena kuu na family ici ciao nacio cingekate o point tu ona ndiamenya go explain at na point but ndiamenya ministry to ya foreign affairs ina wira muritu muno wa kugeria ku negotiate na thirikari tugeta ya Ukraine ndu ale mangikoma nyititwo kana magurarite mari mwena ucio wa haro-ini yo na manyititwo ni Ukraine na kugeria kwaria na Russia na gutaitena wa laws na enforcement ya sheria muno nigetha ku prevent aria mena kuu kwena embassy ya Kenya Russia kana ona Ukraine mundu angihota gwithara moko-ini ma aria mamandikite no athie embassy ya Kenya na hote kwaria na officials aitu no menyo ria agucokorokio kana ona Kenya kana ona Red Cross ria imwe nocio no imateithie. Asante sana ni ngatho muno tuma na Karanja wa Muraya ni mutaramu wa maundu ma kiugitiri tukimurika ndeto ino igimainie na anake gutwaro bururi-ini wa Russia no undu uragithie na mbere uguo wiyumiritie na uria maundu ma gukiyumiria no tuguikara tugikumenyithagia na riu hau niho tugwikirira gaturumo tabarire no yarahuka rekira thaa kuma riria cihandire thinacara nginya riu cireketie gutigia ndagika 5 ciehande thaa 4 cia rucini ndenda mwaro uyu ndi utige moko-ini ma Wangari wa Macharia mari na DJ Kariz niguo nao makirehe muthungutho thiini wa tabarira iria irakirumirira haha tugucemania thaa 1 cia hwaini tabarira-ini ya Baratha na umuthi tugukorwo tukirongoreria na maundu maria riu makiambiriirie kuhanika kwambiria kiumia giki niguo imwana nyingi cigukorwo cigitwarwo kuria kunyua rwenji no kiuria kiria kirakiyumiria ni kanitha ni ironekana gukorwo muhari-ini wa mbere kwenda gutongoria mihango yo athuri nao makiri mihango-ini yo onao kiuria hihi kai turenda gukuria generation ciina mithingi ya mbeto maita meri ni tuko tukiraniria na aria magikonainie na ndeto icio nginyagia hindi yo ritwa ria kone Kimani wa Ngonjiri tidia wega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia